Mwiroreri ni twacokereria ni kireka ria keri na ria muthia ria Mathaga Maitu na ikoni hindi uranyitanira na ithuĩ muthenya wa umuthi turi na Esther Wangari wa Beauty Point College niwe mwambĩrĩria wa Beauty Point College and Salon agĩtũtarĩria maingĩ mamwĩgi na tugicokereria twĩ thukuru aciari makoragwo na wasiwasi muno mwana ũcio araikara atia hindi turathoma thukuru ina mitaratara twari uhoro wa post secondary education mwana ni oka guku na ni mundu mugima wina kibande giake na wihotete hihi niki gitumaga muciaria kwihoke na niki wina kio kutaroneka kuria kungi aruto aito a Beauty Point ri aingi matiukaga uguo mokameritwo ni mundu athomeire Beauty Point koguo muciari athii akoria mundu mwana waku athomeire Beauty Point ahana atia ukona ni atukire successful koguo na kirehe mwana wake ni aramenya ati mwana wake ni akwagira tocionete wa hau mbere ningi arimu aitu ni turekaga marie na aciari mama acue na uria muno na ithu tukika meetings itu tumeraga mwana uyu ni mwana ni ta gold he mamu wao koguo arimu aitu ni mamamenyagirira na kumeka counseling na kumafundithia nginya horo wa mitugo na uria matakura na kumafundithia kindu kia mbere muno ni kwenda wira tondu wira ni gwe everything wira ni gwe muciari waku wa Nairobi koguo wa mbere meko counseling mafundithio kwenda wira muno ona maundu mangi manaja makoragwo matina bata namo kindu kimwe kigumagira muno ma college ni horo wa class attendance guthie thukuru muciari ni ari hafithi mwene thukuru kana arimu ni maiganira mushara mwisho wa mweri wiho koguo matiri na shughuli mwana kana ni aroka kana ni daroka hii ni muthingataga attendance ya okay huko kwina register o mwarimu register yake na kuna dean of students mwana agitira ni mahuragirwo thimu tukoria niki kiuru na kwina manager koria mundu ria dean of students ni mundu wari nurse mwana ngirwara tondu gutie kundu gutaingiraga ona miri mwana no igwe mwana ni afindire kana mwana ni aiguire uru ni nurse ni akumenya mwana warendona ni akumutwara thibitari haya ngimokaga ringi ukona mitugo yake ndirari miega kuringana na kuria umite no na moka guku nima kagwo counseling na magacenjia muno ni anake aria makoragwo makinywa njohi sikini gukumenya nunyua thigara njohi ni gumenya nunyuaga koguo kindu kia mbere woka Beauty Point gukuria niki unyua thigara ngamwira urua thigara niki urua njohi niki ngagwitira mundu utanyua njohi tarora mundu weru ahana mundu ucio ne guthi nginya mene njohi na environment ya guku Beauty Point ona andu othe ni athaka na ni anyoroku njohi ni egutiga agacenjio nake agacenjio kona ndaranywa njohi na ukamuonia urua njohi onoko ni out thie to have soft drink for the sake of your skin, for the sake of your body. Tukirora undu ungi wina thukuru na wina salon o manager gatia na hihi ndahota gukona ni andu moneta ari murutwo woka na hihi ngukaga kwenjwo student is to makoragwo na uniform na gitumi mehumba uniform ona oni mari models na models mena nguo cia mucii koguo ku differentiate customer wa student na student mena uniform oko ni salon mena uniform nige salon tumoitia ingi nditaigana rimwe ku manage biashara ino ni biashara mwe ni biashara ya njuiri no menya no njuke tumenyane na murutwo omwe ni ngoka tandoka ndi wa guthomwo na nie no ndoka gwika atia guthondekwo ndina manager ingi na manager acio othe ni ndimatrainite ndakwira ndarutite wira miaka 8 koguo management hinya hari nie tondu nda train mundu umwe hau uria ku manage cukuru na uria ku manage njuiri hatikoragwo hena thina ningi nie ndidange thiruruka niguka nyingire kirathi ndore ndikone imwe nyone mundu urahitia kona irio ngi tondu it is in me ni undu wi thiini wakwa kana thie saluni nyone mundu ureka utareka uria kwagiriire ni nguthie na ndimu correct kiria gitumite njige salon tondu aingi aria mathoma ri aingi kuona ni andu ega muno ndukureka mathie tukamandika nginyagia riu wina thukuru cigana ndie ndakwiga cukuru nyingi tondu ni ciana ciene urakorwo nacio na muciari ringi na mwana umwe na hokete mwana ucio umwe ni undu wa gutuika king kumenya mwana ni athoma na ni amenya wega ri I prefer gukorwo na cukuru imwe no salons ni nyingi leke turore undu ungi atumia na wonjoria ti atumia ingi makoretwo biashara-ini ihinda riria ukoretwo ho hiyo kiambiriria yahanaga atia na niwona hikorwo wari mundu rume ni ungi succeedite kuri uria uhana thaici ndi mutumia no ndigweka uko ndai mundu to no succeedite
tondu kiria kiagiri na salon nikio na kwenda na kuya passion ugigia na kio na wira na ningi gukorwo wi innovative gukorwo every day no ralan ni style iri ko irokire Kenya ni maundu maiko mokite ningi ni thiaga ciana nja o mwaka ngamenya products iria ciukite products iria irathuka kwoguo every year ni njuka ngera staff akwa tiga igutumira ici ambere gutumira ici student now ngera arimu mamere products ira maiyo gutumira the quality products ni undu every year no mukatukorwo na maundu meru saruni ngia gukorwo na maundu meru racenjia saruni undu ikaraga ona cukuru ndingeikara hihi arutwo aku nio mathomithagio ria mangithie kwiyambiririo nao mekire kaundu handu ha guthie magambie kwandikwo mundu arihagwo commission nyendaga arikia beauty point guthomera college athie andikwo saloon niguo ngigathie kuiga wira wake ri ndakana mistreat hairdressers tondu kindu kiria gikoragwo kia goro muno ina salon ni hairdressers na beauticians tondu utari na hairdressers ndungiga saloon ndigikorwo ona ngimithondeka atia ndigikorwo i saloon koguo no muhaka andikwo niguo amenye gu treat hairdresser aria akandika ndatandikitwo guthie ringi ndai na experience ya kuiga andu a wira ndai na ngoro njega riu koguo ni riuga atiri kone ni nyandikitwo ingenda treat atia riu nake ni akuhota kuma treat tukirora mwana ungi ni utwirire ni uri family hihi u balance gati ya family yaku na wira mwiro wahe njuire ndutaga twakiruta rucine nginya hwaini ndwakinuka mucii yes riu ndina muthuri na ndina ciana 4 yeah guthie na mbere mubango waku ni uriku kioneki giaku ni kio tigaritie kira ndirahoya Ngai andeithie muno ni kugia building yakwa ni building yakwa ya gorofa nyingi ati student magathomera guku thi magakoma kure iguru challenge iria nene ukoretwo nayo ikoretwo ariki challenge iria nene muno ngoretwo ni ndwa meikarire ya student ndu magakorwo ru marakoma ringi handu haraihu gukira cukuru riu ni kumenyaga ni akinya no ingikorwo ndina building yakwa ati maraikara guku na marathomera guku ndunguhota kuma monitor wega ingikena muno ya no ukorwo turi hostel na hostel icio tukorwo tukipatinete nao ati mathie makoma ni macungwa ku marakoma undu maukorwo macungitwo tauda turamacunga beauty point na tihora ihuto na hande ta kundu street imwe kuma haha mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni akoretwo akiendekithia muno guthondeka mieke ya mawira hihi uhoro uyu wa kothi cia moko ndurakoretwo wikirirwo hau kabere na turona thirikari ikiruguria nginya ma polytechnics na magakorwo magikirwo indo wega hihi ni urihaga ni urihaga muno tondu andu aria thomithitie tuge ta riu nuko na arimu itu ria mahana arume na atumia athaka mena family ciao aingi ciana ciao ririkitie university aingi mwira mathomithagia ciana ciao private schools andu ni drivaga magoka na ngari ciao magapaka nja koguo ndikuona wira ta wi muru kuri mundu hihi uri mucii no we ndari ahimbirie mwana wake aturaga hau amwiraga mami ndira gutuika wa kuramana ni mwanake kana ni muiretu no muciari onaga aca mwana wakwa ndeguthie hau wira ucio ndukinyaniirie wira uri ingienda mwana ndi kuhiu ngimwira ati ndingi blame muciari tondu ringi ndingi mundu amurang'ana kuu macinani na kuu kunene ringi ni aronire tusaruni twa hau uria mabehaviaga nona nikio rona makiumena no muciari angiuka Nairobi town okay ne ora tukoragwo tukumitie wira uyu na ora tukoragwo twi busy tariga nuko na saruni citu nuoka rucine thaa 2 uriuma guku ringi thaa 2 cia utuku kana thaa 3 cia utuku no ti kwira uikare we ni urenda wikare tondu ina class na ndio uramarikia riu na time ya guthie kurura kana guthie kunywa njohi nduri nyona aithitu salon kwanza aria maraduta wira ni central Nairobi mena discipline gukira mawira maria mangi to matire time ya kumagara perception iyo gicenjia atia no riu okay munene witu ugira atiri okorwo ni ta every county gukaigo cukuru ya gufundithania andu matige guthie gufundithanagiria tu saruni magafundithirio college irafundithania mitugo na irafundithania wira wa saruni wira ta wira maria mangi ndira turikie ciugo ciaku cia mwisho ri mundu igicagi hihi urakwirorera uguo ri uramenya haria umite turu ni iguo ria wauga ri ungimwira atia ingimwira anake amwena ku mucii na ku Murang'a na ku Kitale na ku Nyeri Kiambu mwana waku ni arikirie form 4 urauga ndanahituka ndarathi university tiga kumuiga ku mucii tondu itago an idle mind is a workshop of the devil so hindi ya indo ku ni hindi ya kwanjia maundu moru ona
nĩwona tarĩu wĩna Nairobi exposure tarĩu haha nĩ ũgũthiĩ waingĩra haha ũgũkora MP arathondekwo haha nĩũgũkora women rep arathondekwo haha salon ya Beauty Point nĩwona ũrĩa tene arũme mathiaga network bar salon ũgũthiĩ network no ũkorwo ũrutĩte wĩra ta mĩaka 2 no kana customer waku rĩ ageraga indo China no ũcenjia career uge ndegeraga indo China ukona mundu waku ekaga wĩra ũngĩ no ũcenjie career no hĩndĩ ya wĩkũ mũciĩ rĩ ũkũmitĩre andũ acio ku na andũ acio othe tũmamitagĩra gũkũ nĩ ngatho nĩ ũndũ wa mahinda maku na nĩ ũndũ wa itemi rĩrĩa ũranyita nĩguo gũtigĩrĩra nĩ waharĩrĩria mbeũ njĩthĩ arĩa mareyumĩria mũndũ ũkwĩtĩkia akorwo nake akĩruta wĩra na moko make na nĩ wamenya wĩra wa moko ndũrĩ stock atĩ rũciũ nĩ ũgakora gũtirĩ no bata moko maku mesawa rũciũ ũgacemania na customer ũngĩ ũgathondeka njuĩrĩ ngatho mũno mwĩrori wa Kameme TV nĩ weiguĩra ĩtĩkĩra maũndũ nĩ macenjetie tũtirĩ harĩa twatũraga aca gũtirĩ wĩra wa mũtumia thikũ ici kana wa mũndũrũme makĩria we mũndũ mũnini harĩa wona ũngĩonera mũtu waku tengerania naho hau nĩho tũgũtirĩra tabarĩra ya Mathaga Maitu mũthenya wa ũmũthĩ tũkũnyitanĩire na Esther Wangari wa Beauty Point nĩwe mwambĩrĩria wa Beauty Point College and Salon agĩtũtarĩria maingĩ marĩa agereire makiria we na thukuru yake na wakĩiguĩra atĩ gũtirĩ mũndũ ũtangiuma handũ na akinye hangĩ hanene njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani nginyagia mũthenya ũngĩ ta wa ũmũthĩ gĩa na ũtukũ mwega.